Ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi na gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa marigũ na njĩra nene, o ta ũrĩa makoretwo makĩrĩma kahũa, macani na mũcere, na makona umithio harĩ ũrĩmi ũyũ. Itũũra-inĩ rĩa Karinga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũracemania na Frecia Wambui wa Kĩnyua, ũrĩa kuma mwaka-inĩ wa 1999 akoretwo akĩrĩma marigũ mũgũnda-inĩ wake, ĩndĩ hĩndĩ ĩyo atukanĩtie na mĩmera ĩngĩ, no mwaka-inĩ wa 2010 mũgũnda-inĩ wake wa ĩka 2 akĩeheria mĩmera ĩngĩ yothe na akĩhanda marigũ ma mĩthemba ĩtiganĩte. Mwaka wa 1999 nĩyo ndambĩrĩirie kũrĩma marigũ, na mwaka wa 2010 tukithondeka gĩkundi kĩa marigũ, na kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩte nĩmĩte marigũ kinya ihinda rĩrĩ. Na kuona hĩndĩ ĩyo thoko ya marigũ ndĩarĩ njega, Wambui aratũtarĩria matwaraga marigũ mao thoko-inĩ ya Kagio, no thogora warĩ thĩ, kuona mũgũri agũraga irigũ na njĩra ya kũrĩona na maitho. Mũrĩmi oka akwĩra karigũ agetaga karigũ agũkũgũrĩra ciringi ta 100, noguo kũmwenderia tondũ nake nĩagĩũkire mũciĩ na insist kũgũra 100. Arĩmi itũũra-inĩ rĩrĩ makĩnyitana na gũthondeka gĩkundi gĩa Karinga Banana Tissue Culture Farming, kũrĩa magethaga marigũ mao makamarehe mũciĩ-inĩ ũyũ, kũrĩa mamathimaga na kiro na gũcoka kwendia. Tũthimagĩrwo na kiro, tũtiendagia kiundutho, kwoguo kiro nĩtuonaga nĩ njega tondũ ndũngĩhenio kana we ũhenie mũgũri, tondũ kiro ciaku nĩcio ikuga mbeca iria ũkũheo. No kumana na wĩrutanĩria wa gĩkundi gĩkĩ harĩ ũrĩmi wa marigũ, thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩkĩmanyita mbaru na njĩra ya kũmahe mathomo ma ũrĩa mangĩkorwo magĩthĩa marigũ mao na gũcoka kwendia marĩ mũtu, ũndũ ũrĩa makoretwo magĩka, na ũmũthĩ harĩ kiro ya mũtu wa ũcũrũ wa marigũ marendia ciringi 200. Ndagĩka ĩno tũragũrĩrwo na kiro ciringi 16, no irigũ rĩngĩũka rĩthĩo rĩ mũtu, kiro ĩmwe ya mũtu ĩgũkorwo ĩkĩrĩnjĩra 200, na to ũguo nĩtũkũhota gũ fortify akorwo nĩ mũtu wa ũcũrũ, tũketha product cingĩ ta mĩere na mbĩa na mĩgĩmbĩ, tũga fortify mũtu ũcio tũkawendia rĩu wĩ value added, wĩ fortified na marigũ, koguo ũkarehe mbeca njega. Gĩkundi gĩkĩ kĩa memba 20 maugĩte matingĩringithania ũrĩmi wa marigũ na ũrĩmi ũngĩ, kumana na umithio ũrĩa monetie ũrĩmi-inĩ ũyũ, kuona ona honge ingĩ cia gĩthirikari ikoretwo ikĩmacerera na kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Nĩngĩte na ageni aingĩ mũno akuma ona mabũrũri mangĩ, na andũ metagwo Elgon Kenya nĩmokire makĩnjĩkĩrĩra drip irrigation, na rĩu nĩnĩmaga maĩ, kwoguo nĩndeithĩtie. Na hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio wa 2014 hĩndĩ ĩyo ndaheirwo award, Elgon Kenya nĩyaheire indo cia mwaka mũgima cia kũrĩma, fertilizers, madawa, foliars. Mwaka-inĩ wa 2014 Wambui agĩtugwo na ngerenwa ya mũrĩmi namba 1 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atĩre ũrĩmi ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Karinga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.